Rere madhukuru matanye to kwa bidiri ya kuhigura kiumi ya ngeke ashari gorani hamwenaye diani marute tema wani gorani megi dhogora wa ido gorani ta uniformu na mafuku idi aruto mahudhagira hede ya madhomo mao. Ido shiago shokia shukuru shinda goro muno oye kompeana last year. Pita Gare, muruga mireri umwe waduka ili ashiadagia idoishi, augete ni mwagiri ile dhogora kuno mirela igoti ile igoro, hederi ya maragura idoishi na kori ya dhirikari kuigirela, niguo kukuithia dhogora wa igoti, niguo mahote kwa hederi ya ashiari idoishi na dhogora uri ya magi hota kugura naguo, kuna aduka ashia wa shire na stoko ya kuigana. Ashiari nime umiriti no ugio na mati umiriti itawaka wa idore mokaga, kushiria kuleo na madhina maki uchumi, na nyingiro na ado igeni na matengera kahida kamu isho ido ni shio gerekete mdhogora muno ido shio they across the board na noto hoe dhirikari korono ihote kutaithiriria especially mwena wa taxes mwena wa mavuku no itaithiriria muno washiari niguo ido shigie na dhogora mangihota gukinyira. Anu waboi na Timothy Kamau ni amwe ya ashiari ari ama umami hangoine ya gutigerera ciana ciao ya shokereri ya madhukurini hatari muhega owothe na kuria moritie thirikari gutigagerera ni yaiga kigina niguo kuhota kumahura njeki hari ugurita wa mafuku wona thogora wa indo ici ni wongererekete na gikiro kia igoro. So you can see shule zimefunguliwa leo but the current situation because of economy bado hatuja manage to meet the requirements za shule. For example, stationery zimeenda juu, school uniforms ziko expensive. Mũndũ wa thĩ nĩ arathiĩ na mbere akĩhinyĩrĩrĩkaga mũno. Ona okorwo maica me igũrũ kana thoko ya international market nĩ ĩratuĩka affected. No rĩu haha tũkoria thirikari ĩtũgitĩre makĩria nĩ ũndũ wa mbei ya indo cia basic commodities igakorwo nĩ cihambĩte mũno. Oho, ni moriti ya thirikari kuigirira hare mufago wa madhomo ma CBC na kuria maugite ore na dhogora wa igoro hare kugura ido shia guthoma na kogua kuhoya thirikari kumatithiriria hare ugori wa ido imwe makiria riri dhogora wa muturire urathina bere kwa batira. Okay, CBC kulingana na mimi naona iko na gharama sana kwa sababu una vitu zingine hata za zingine unaitishwa na mtoto ambaye unashangaa uzielewi. But generally neturona it's a bit expensive to ne very engaging so do neturagura a lot of material things na tukona ko besha shikuo mufago ti morito no taru ugo gutari besha neturaigwa twina kwina orito tondu na weru ugure kamaka kau karatathi kau gutire na shiringio ya ko implement maundu maya. Rĩu matereba nĩ mehĩtĩte kuongerera thogora wa ũkui ihinda-inĩ rĩrĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra nĩguo kũgũithia thogora wa maguta na gũtigĩrĩra kũrĩ na maguta ma kũigana. Kwa hii msimu ya watoto kurudi shuleni tuko mashinda sana, magari haipatikani kwa sababu hakuna mafuta na pahali panapatikana tunapanga laini sana. Biashara ni ikoretwo icokete thĩ mũno makĩria na nĩ tondũ ũrĩa customer twambĩte gũkorwo tũciongerera thogora kanini nĩ tondũ kuma ha gũthiĩ girigiri tũramarĩhia ciringi igana rĩa 50 handũ wa ciringi igana rĩmwe. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thirikari no twĩhoe magũithie maguta maĩ macoke thĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega ũndũ ũrĩa tũngĩhota compensated nginya customer citũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ciana cierekeire gũgacoka thukuru kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, aciari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ wacoka thĩ kuona mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte kũringithanio na mwaka mũthiru. Handũ-inĩ hau Tana TV, njĩtagwo Wakomo wa Waweru.